Mubango wa thirikari wa kwaramia barabara ya kuma Rironi guthie nginya Mau Summit uri na itanya ria kunyihia muhatikano wa ngari uria umanaga na ngari nyingi iria cihuthagira barabara ino muno marori maria matwaraga mirigo mabururi maria marigainie na Kenya. No waki wayo riu wahota gukorwo tabarira tu ya ukuria indi kuringana na mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, mubango wa thirikari kurihia huthiri ya barabara ino ni ukurituhia nginyagia uhuri wa biacara guku bururi-ini. Kenya yathie model ino ya kurihagia kuhuthira bara na njira nguhi turera andu aria mageragia indo bara-ini icio magitwara mabururi mangi mathamie mageragie mabururi macio na biacara ithamio itwaro mabururi macio. Hari gwaka barabara ino ya kilomita 170 kigina kia muigana wa ciringi bilioni 175 ni gitanyitwo kuhuthika na thirikari irahuthira mutaratara wa kunyitanira na mundu kiumbe uria uikaine ta PPP, na thutha ucio muigithio uyu agacokia mbeca ciake na njira ya kurogota toro barabara-ini iyo. No Ndindi ari na riendekithia ria uria thirikari ingihuthia murigo uyu. Thirikari ya Kenya igicunjia gia 35% hari kambuni ya Safaricom. Kambuni iyo riu iravario kindu trilioni 1 na ingikuwa valuation iria yagereire ni gukinya kindu 1.8 trillion. O gacunjĩ ga 10 hari igana thirikari ingiendia ni gwakira andu aria othe mahuthagira bara ya Naikuru, all the western part of Kenya, makirwo bara na thogora wa thi. Mubango uyu wa PPP uronekana tongikorwo uri na kiihu kiumbe kiiru wa Kenya. Ndindi akiuga ati kigina kia NSSF nikio kirahuthika gwaka barabara ino. Hari model ino thirikari yukite nayo ireta PPP, gutiri private sector hau, ni mbeca cia NSSF ifosetwo itwarwo gwaka bara. Koguo ni miaka iguka aruti a wira makaga mbeca ciao. Ungirora mbeca ici irakona barabara project ici irakona uhoro uyu uretwo PPP, warora thogora wi iguru muno tondu mundu uria uroka gwaka bara iyo ni ararora faida. Barabara ya kuma Nairobi guthie Mombasa iria irabangirwo ciringi bilioni 468 onayo irabangirwo gwako mutaratara-ini wa PPP, ona gutuika kugerera notithi iria irarekereirio ni ministry ya kigina. Riu thirikari ni cenjetie meciria na gucokia wira uyu ruhonge-ini rwa Kenha, ona gutuika Ndindi augite ati thirikari ndiraumukania wega uria ireka. Barabara ino ya Nairobi guthie Mombasa irendwo mbeca cia aruti wira a counties nicio cigutwarwo kuo under CPF, na CPF ni tayo NSSF ya aruti wira a county governments. Uguo niguo irendwo ikwo. Niki ni tondu aigithia a kawaida mundu arora risk area involved na mutaratara tocio makaga gwikira mbeca ciao ho. Bunge ya bururi ironekana kuorotwo ni kurekereria thirikari itwarithie maundu mugaro na watho. Ungithie wethe uhoro wa funding wa bara ino ya Rironi Mau Summit, ndukona handu bunge no nie ni njui maraka bara iyo marihagia andu na matiagirwo ni gwaka bara iyo a Kenya maririhagio tondu a Kenya already marihaga igoti ria bara kuhitukira fuel levy. Koguo kiria thirikari ireka ni maundu mamwe kugerera nja ya maundu maria metikaniriirio kiwatho. Tabarira ngurani cikoretwo cigitwarithio na mbere ni thirikari hamwe na cio ari ni waki wa kiharo gia Talanta guku Nairobi kuria ciringi bilioni 44 cia thire cikuhuthika. Ndindi akiuga ati mbeca ici ciaya gukarihwo na njoherera maita matatu macio, na ona thengia wa ngarama nene ya gukinyaniria tabarira ici muoroto uri na uteti thiini waguo. Na aria me thirikari ni marora kana thaa marorwo muthenya rimwe ni maratengera magatua matua mangiuka marehe thina muno bururi-ini ni undu wa gukenia tondu narakienda gukenia bururi tuthiete githurano-ini. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri.